Yes, gatha cia mwanya muno mwiroreri wa Paxson TV mwiroreri wa Kikuyu online media. Imwe kwa imwe kuma guku kundu gukiukaine ta Murang'a County, guku ni Kigumo kundu gukiukaine ta Nguku kuria twakorwo tugicera muthenya wa umuthi. Na ni wega tukumenyithia ati tukirefa thiini wa family imwe hahu iria gumiirwo ni kiha kinene muno. Thutha gukorwo maracema ciana ithatu cia mucio ciracemanirie na mutino. Wa farafara na nikio twagio kwa gututhikiriria rugano rundi amenya amwe ni mara ni makoretwa makiona rugano ruru guko nende ni cio kinyaniria makoro makiuria ciuria kwa ngima ratwira atuke ni guma menye wega we ndu ringi ndamenya me hau guma ngienda kunyitirira family ino na kiu nikio gitumite tuke guko niguo tuko tu play part ito ya gutithiriria family ino ririkana ni murigo murito ta imagine kana hure bisha adu atatu a family imwe ucio ni murigo murito nginya magi gwa kinya ni uhoro wa gubanga mathiko koguo no nyende tukoro tukianiria nao tumenye rugano ruru na no nguria na gitio wewe hau go wewe ngoro ya tha wewe ngoro ya guteithia ni mekoro nginya magi tuhe namba yao niguo tukoro tukimateithiria tukoro tukima support ori ni maragithia na mbere koro magibanga mathiko no mbere ya ajara hii no wiha niguo atwire we ni wewe kitobete tukaribisho ningi ni Chuma Moto Media atwire ako namna gani? Yes, nyo ande mwega na ngahupu na mwiraliwe mwega na ngahupu ithayo muno na tugacokeria ngai ngatho nundu wa muthenyo ngia tuhete na toguo waiguo muthe tucerete guku mwena wa Murang'a County guku ni Kigumo kundu kuretwo Nguku kuria family rakorwo kigomerwo ni kiha kinene muno ni tugutaririo ha ni tukuigua ni ata kurathire na we wi hau ni wega uikare thi ugucie njungwa uthikiriri na ngikorwo subscribe ite thini wa channel ino rero rero ri no nguhiwe wambe subscribe nigetha unogithikiririo ko subscribe ite hau uguo ndirio ndonge nguga no kunyita mwiroreri ugeni tuthikiririe rugano na nigetha tuigue ni atia gwathire. Yes, yes, uhoro waku karibu sana tugithi hari uguo twire we bitagwa atia no twire ni kuturi ndi kama kwa jitagwo ni mugure itura ritagwo Nguku Kigumo ye muthenya wa sade ciana icio ciakwa ni ciokire cikinyumirira cianyumirira ikinjira ngimoria moka niki na mutikunjirite ni muroka makinjira mamu tutingikuhurire tondu umuthi ni mothers day tuguka gugu surprise mera ni sawa ni ciana ciakwa ngicikaribica ndamakaribica niguo ndoire ikinya ngimarugira cai mĩgate ĩrĩa mokĩte nayo ngĩtumũra tũkĩrĩanĩra twĩ ta bamĩrĩ twarĩa nĩguo ndamerire mũirĩtu mũtumia wa mwanake wakwa akĩnjĩra ngĩmera rĩu rĩ niĩ rĩ ngiuma nĩguo ndoimire ngĩingĩra riko nake akĩoya indo iria twahũthĩrĩte agĩũka agĩĩthambĩria na iria akorete ngĩthambia niĩ na niĩ ngĩingĩra riko kũmarugĩra arĩkia indo nĩokire haha riko akĩnjĩra mam ndĩraiguĩte nĩ ũretemete ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndĩretemete ndingĩahotire gũka tondũ ndĩna kawĩra ndarutaga na niĩ ngĩmwĩra ndingĩahotire kũmwĩra tondũ ndingĩamũtĩririe mũndũ harĩa athiaga wĩra rĩu tũkĩarangia mĩario hau nĩ ndamaheire ranji tũkĩrĩanĩra magĩcoka makĩnjĩra nĩ megũthiĩ kuona mũgũnda ngĩmera nĩ sawa magĩthiĩ mũgũnda magĩthiũrũrũka magĩcoka magĩũka mokarĩ tũkĩmaharĩrĩria kũinũka ngĩmaharĩrĩria kamũrigo ga kũinũka nĩguo mwanake mũrata wa Mwangi okire akĩmwĩra amatware kariũa na nduthi ĩrĩa mokĩte nayo Mwangi akĩoya nduthi akĩmatwara kariũa ngĩra mwanake ũcio ũngĩ wakwa na mũtumia wa mwanake ũcio rĩu wathire na nduthi ngĩmera mwĩharĩriei Mwangi akinya arĩ no gũthiĩ mũgũthiĩ tondũ thabarĩ cio ũtukũ ti njega Mwangi nĩ amatwarire ona ndaikarire agĩcoka oka nĩguo akĩoire andũ akĩũka akĩmoria nĩ mwĩharĩirie akĩmera ĩĩ makĩmwĩra ĩĩ nĩguo niĩ ndakĩoire kamũrigo karĩa ndamabangĩire na nĩ mahetwo njamba nĩ baba wao mathi makarĩire na kũu Murang'a niĩ ngĩoya kamũrigo kao tũkĩmaimagaria twĩna baba wao baba wao akĩnjĩra ndegũkinya bara amakinyirie nuthu ya rĩnji na niĩ ngĩmatwara nginya bara magĩikarĩra nduthi na ngĩmanyitithia indo ciao iria ndamathukĩire rĩu ithuĩ baba wao akĩnjĩra rĩu nĩ tũmahe ithaa na nuthu tũmahũrĩre tũmorie kana nĩ makinyire niĩ ngĩũka ngĩhe ng'ombe mahuti ngĩingĩra riko ngĩruga ndaruga nĩguo ndathire metha-inĩ ngĩoya thimũ
ngihura ngigua ciga mteja ciothe thimu ithatu ndagĩka ĩyo kĩndũ thaa igĩrĩ baba agĩkinya akĩnjũria angorire na thimũ moko akĩnjũria nĩ wamahũrĩra ngĩmwĩra nĩ ndamahũrĩra ĩ na gũtirĩ thimũ ona ĩmwe ĩraingĩra nĩguo anjĩrire tareke naniĩ ndĩmagerie baba onake akĩmageria akĩnjĩra nake gũtirĩ thimũ ĩraingĩra nĩguo anjĩrire reke tũmahe ihinda akĩnjũria kweli thimũ ithatũ no ihore rĩmwe ngĩmwĩra onani nĩguo ndarigwo ndagĩka ĩyo ngĩmwĩkĩrĩra irio ngĩmwĩra niĩ ndaigua kũrĩo nĩ mũtwe na gũtahĩka nĩguo ndaigĩrĩire magũrũ gĩtĩ-inĩ nyina ngĩkomera gĩtĩ akĩrĩa irio akĩrĩkia nake akĩigĩrĩra magũrũ gĩtĩ-inĩ akĩnjĩra one taarifa ngĩmwĩra niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndaigua ĩrĩ kethiĩ toro akĩnjĩra sawa ona niĩ ndigũikara ha onaniĩ nĩ ngũthiĩ toro athiĩ toro tũtiakomire nĩguo ageririe rĩngĩ akĩoya thimũ icio rĩu kĩndũ ithaa rĩa thaa thita akĩmahũrĩra tũkĩigua no mteja tũtiakomire mũthenya ũcio gwakĩa niĩ ngĩũkĩra ngĩkama ngĩmahũrĩra rĩngĩ ndamahũrĩra rĩngĩ nĩguo gũtirĩ mũndũ ndanyitire haya thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu gũtirĩ mũndũ ndanyitire ngĩingĩra riko ngĩoya maĩ ngĩthiĩ ngĩkama ciana ciakwa ingĩ igĩrĩ nĩ mathiaga kũhingũra thukuru kwĩ mandĩ ũmwe nĩ okĩrire ũcio ũngĩ akiuga ndegũthiĩ ngĩmũria warega gũthiĩ thukuru nĩkĩ akĩnjĩra mamu ndiraigua gũthiĩ thukuru ngĩmwĩra ndũkandengetwo nĩ principal cukuru atĩ tondũ nĩ watĩrire akĩnjĩra mamu ndiraigua gũthiĩ ngĩkĩmwĩra ndĩ ta mũciari mwana ndaringagĩrĩria ũndũ atarenda ngĩmwĩra oya iria rĩrĩ ũndwarĩre kũrĩ harĩa tũtwaraga akĩoya iria agĩtwara nyina ngĩingĩra riko ngĩambĩrĩria gwakia mwaki nake baba agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũhe ng'ombe mahuti niĩ ndaruga cai mĩgate ĩrĩa mokĩte nayo ngĩhe mwanake ũrĩa ũtathire thukuru na baba tũkĩrĩanĩra niĩ ndambĩrĩirie kũigua heho ngĩthiĩ ũrĩrĩ ngĩhumbĩra mĩrĩngĩti no ndikuona toro tondũ ndaiguaga mwĩrĩ ũtarĩ mwega baba onake akĩoya banga agĩthiĩ gũtua mahuti agĩcoka akĩnjĩra ndathiĩ gũtua mahuti nĩ ndaremwo ĩ ũkĩra ĩ wĩyũmĩrĩrie ũkĩre ũke twethe ciana icio niĩ ngĩũkĩra akĩnjũria ndũrĩ namba ya mũrata wa Mwangi wĩ Mũrang'a ngĩmwĩra nĩ ndĩ akĩnjĩra mĩrehe ngĩmũnengera ahũra namba ĩyo nĩ yaingĩrire yaingĩra akĩnjĩra ke mwarie nake kĩoya thimũ ngĩmwĩra etagwo Gatheru ngĩmwĩra Gatheru tathiĩ harĩa Mwangi arutaga wĩra ĩ ũrore kana ĩho mwanake ũcio nĩ akinyũkirie ikinya agĩthiĩ harĩa Mwangi arutaga wĩra agĩthiĩ akĩrwo nĩ bosi ya Mwangi Mwangi ndanaroka bosi ĩrĩa yandĩkĩte Mwangi akĩmwĩra akĩra mwanake wake oe ngari yake athiĩ nyũmba kwa Mwangi kũrĩa maikaraga athiĩ arore kana mekuo mwanake wa bosi ya Mwangi akĩoya ngari agĩthiĩ kũrĩa Mwangi maikaraga agĩkora no kuburi nĩguo acokire akĩra mamu wao ndanamakora rĩu mũirĩtu wakwa nĩ ahũrĩire mena mũthuri wake makĩnjĩra ndĩharĩrie tũcemanie Mũrang'a nĩguo ndeharĩirie nake mwanake ũcio akĩhũrĩra akĩnjĩra bosi yake nĩ bosi akĩhũrĩra ahũrĩra nĩguo anjĩrire ona nyũmba matironeka no aigua kwĩna mũtino wonekeire kaharati haya nĩguo mũirĩtu wakwa na mũthuri wake manjĩrire methĩka nĩ ngari maroya rĩu mathiĩ Mũrang'a ngĩmera naniĩ rĩ nĩ kuma ndĩroima niĩ ngĩharĩria ngiuma o magĩkĩnjĩra nĩ twakinya ĩ ngĩmera naniĩ ndĩ ngũrũe-inĩ njũkĩte haya rĩu arĩa bosi ya Mwangi nĩ mathiĩte Mũrang'a na makamacaria na makarutĩrwo mwĩrĩ ũrĩa marutĩirwo makiuga tiwe makĩrutĩrwo ngĩ makiuga ĩ nĩwe ũcio rĩu mandĩkĩte nake mũthuri wa mũirĩtu wakwa na mũirĩtu wakwa magĩkinya makinya nĩguo nao makinyũkirie ikinya nao magĩthiĩ Mũrang'a magĩkora acio makiuga marenda mwĩrĩ makĩrutĩrwo mwĩrĩ wa Mwangi no mĩĩrĩ ĩno ĩngĩ mationirio monirio wa Mwangi tondũ bosi ya Mwangi amenyaga o Mwangi nĩguo nani ndakorirwo ndakinya
kimera ni dakinya ijira iha murang haha makijira twi thibitari giroka guku thibitari ni dakinya ngeti ni ri ngimera ni ni ndaremo ni kuingira jirai niguo mokire makijuria bikirite atia ngimera jikirite ngwe ya black na blouse ya white bosi ya mwangi na murata wa mwangi niguo ndaiguire manyita makijira ni tuthie yeto gemoria mewodi iriku makijira ni tuthie ni tugugutwara ni matire wodi manyingiririe madwarire nginya madwarire fiu imera hayo horo ama na kuringana kuria riu ndona mwanjerekeria mwanjerekeria kundu joi makijira riu gemoria jirai jirai no jirai no makijira uria wa driver adu igoma kijire we umiririe tuikuruke ni githa githie ngiruterwo ndaruteirwo mwiri wa mwangi ndaruterwo mwiri wa mwangi kikiona ni mwana wako gemoria asio kirimeku makijira asio ki makijira asio ange mwana ke moye makijira arathire ICU e ICU ngimera ndirenda kuona aci angi mwangi ni ndagitikia ni mukui no angi ndirenda kumenya kuria mari ngimera ngai ndigirio ngai ateithie ndigirio ciari mutumia riu wa mwanake ucio wakwa ndonetio na mwanake ungi wakwa riu uria maikaraga nake maki riu acio riu niguo matwirire me maragwa bosi ya mwangi kia ngari yake agitutwara nginya maragwa twathi maragwa twathire tukiingirio rum tukiambiriria kuheo kansuri niguo riu nakuo kuu ndathire ngimenyera mwiritu ndahonokire ona ndathire thibitari athire oirwo ni borithi agitwarwo direct mocari no mwanake ucio wakwa makiona mamutware Murang'a riu ucio wakuite ucio tuonetio wa mbere acio mari eri ni ma riu ucio mwengirwo nake ti muku AICU no ucio wakuite ni ma matwarirwo Murang'a nigetha mahurwo mbica riu niguo twakirirwo mwiritu ndahonokire mwiritu akuire hau hau tukirwo tuthie borithi riu kuu maragwa tugithie borithi twathi borithi ri niguo matwirire tucokio Murang'a twacoka Murang'a niguo twathire riu ningi tukirutirwo mwiri wa mwanake ucio ungi twarutirwo mwiri wa mwanake ucio ungi ngimera iniwe tukiuria ni mukwenda kuona mwiritu tukimera ino nginya tumuone riu anake akwa ri maigitwo guku rugongo nake mwiritu tondu akwirire hau hau atwo oirwo ni thigari agitwarwo kuu kianda mocari ya kuu kianda niguo twatwarirwo nakuo kuu tukirutirwo mwiritu nake tukiona niwe tuona niwe riu niguo gwagituikire riu riu niguo twagikinyukirie bosi ya mwangi agikua tutikuinuka o ngari iyo yake niyo yaturehire nginya guku riu ndayuka guku niguo ndakorire atumia guku manjetereire magiuka magikiheo karugano uria gwathire riu atumia nao mambiriirie kugwa umwe kwa umwe niguo makihoire magicoka makiinuka pole ni rugano rwina ruo muno mwiroreri pole no nyenda tunyitire family no we urakorwo kirorera hau uguo na ndiramenya ona ni wahutio ni rugano painful muno na te imagine chuma moto mutino wa farafara adu atatu ari wahutia mundu muno to no na ni undu kwa jote erigireirwo mutefangite atia kana atia uguo ndio na kafari ya mundu ringi kwe murwaru ni mwe ni ringi ni mugikoma mukimenya mundu no akihonekana agithiru hati gatire muri mu hatire ki na muma nao mwaria mwarianira macoka mageka ati kogu ni andu marabatara kunyitira na njirane ni muno na mahoya financially no na we wi hau na no hote gucera guku no nyende ucere uko mumiriri tondu guko na ti ha ni muro ha ni Murang'a ha guku ona wi wakinya ha guku no hau ona we hau no nyende uke guku macerere
na jira wothe ngima support na wewe na thimu nimeko magituhe na ba Parkson niguo niguo nigetha mudu wothe na jira wothe ngihota go support no wa support na niguo niguo atungima guko by the way na tutigire at least ni mwa support we urakorwo kirorera bikuria go wero ko nduri guko bururi ni wija wa bururi kire gikuria ni o ciringirio ngikorwo nayo ono ko no igana reke matuhe namba utuikina namba yon tukumia dika huko kwa niyo kuna namba ya huko niyo ya kukoro wakituhe namba yon niyo duwawe ukiko kenda wima ikiria shidiki yote kiria wina kiyo tu maikiria tu imagine adu watatu na ili daminya nirona ni murigo murito Jumamoto iguwa ni murigo murito wakiko mudo niyane magwagi nyane kubika mudo umetari uke ura bisha adu watatu utehari ya fudo gere woko negesagi na onare moka masa kayari ti kurega marega kuruta mbeca no kora na kuona ngia na ngia na kukwanyu gya cage ni muwe aria ni aria moka kuruta igana na no ni murigo munene muno andu atatu kura mathanduku matatu na kuhuruki andu atatu ti undu wira ithio na hanini biru yothe na ni maundu maingi muno marafatarikana kwa guo we no ngwihoe bi hau ni wega muno tunyitire family ino ni getha tukimagirie maithori tondu ndirageria ku imagine ati uguo mutiganite na ni ni wega muno tukahoya ngai mundu akiumagara ma akamuhoya ngai agamukinya na akamucokie thayo tondu ni mona ti undu wa kawaida tondu ona ti undu weregirirwa ti undu ngiciria na gutire ona ndungiciria ti undu no mathie uguo na mathie mari uguo mari atatu mari aku ni kiha kingi muno giitura riri ni ma kia tuhe namba niguo we ugithi na mbere guthikiriria na ruru ukorwo gikia kirio kuona hau uguo na njuge wa muone ukora thima hindi na hindi urateithia family ta ino ni kirathimo ukoragwo ukiethera ithio tumite ukuria guothe tumire tuga no nginya tuke guko na turugi ona tigani uria turari busy kundu kungi tungiokire the day after muthenya ucio gwa mutino ucio aha ni kindu tuibire rugano ni guo tungiokire oguo rega tuhe namba yake tuhe namba yaku na tuire nginya mari tuikore hau yako ni 0746 660 003 amicokere rege no tuire kurehe mari tu 0746 660 003 Ori ge 0746 0746 0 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
gure maina Naomi mugure maina yes Paxson gona ni andu wa kumuria ciuria kana kire ningi ona twaranirie na mundu ngiariguo niguo niguo nigetha akiambia githia relax kana ngona te true niguo niguo ithikora kumuria muno ciuria nyinge twaranirie na mundu ngi twari ni mundu wa guku muci uyu na kia kora gitutariria ciuria icio gitutana korwo tukiuria na pole sana yes pole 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 tui hamwe na nijo ya doa ona inyi murakora mukirorera hau guo na nginya mundu ngi hata gucera guku no acero giko wi hakwito ndamenya ndo guko hakwi ni marakoro makirorera hau guo no ucere ugiko wi kuraihu ndo guko hata guka maikirie support yaku na njo ngai wa mone ukurathima kana ngienda kumera ate nikiga mundu ate uko ni support murigo ni morito mone na ni murigo atukorire tuteharirie tu ni giuria mundu othe uko ni support no njuge ngai wa mwa murathime tondu gutire mundu wetagia thina gwake ni kumukoro mukora na ciana ithatu guthiĩ rĩmwe rĩmwe nĩ ũndũ wĩna hinya yes nambe tũrekĩra hau ũguo kana nambe twakorwo tũkĩheo no wĩkie kĩrĩa wĩna kĩo na ngaiga mwega gũkũrathima tũthomere rĩngĩ atĩ nambe ĩyo nĩ 07466 6630 0033 0033 yes ikikire mundu na kio hau ugwo na jo ngai wa mone mukumurathima ngetwete muthuri umwe hau gukorwa kitwaranĩria tukiaranĩria nake yes na ngwiciria guko hau wa pole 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 pole
ngihota na njothe wa mone ukurathima. Yes, kyatwanirie na muthuri kwi ha ugureke atwire we niwe uhoro waku.
Ora kwa ni mwega muno. Ni maleta makwa yitagwa Danson Ndungu wa Karanja. Na ndo majitaga ile wa Mukundi. Ndiro mwa family ino. Itura lere tule leta go guku. Ele ni wake mo division. Muranga County. Na togo dogo atode wo mwa muthuri wa family ya mucio uyu. Odwe utukorete mucio witu. Ni undu wina keha muno to ni uhoro wa ma undu toyo to ndina makiria miaka 27 itura riri tutitwa cemania undu toyo twana korwo ni moritu magikuhana haria no gutire hindi turi twaigua ka tukeyonera ciana ithatu cia muci umwe cigikua rita rimwe kana ndagika imwe kwoguo twina uritu munene muno twina keha kingi mwe twi family no itura shokia gani tondu andu a media uguo mutuiguite no uguo mukete gutucakaithia na utuhwera uteithio tondu ni ma no twendi uteithio wa mahoya no twendi uteithio wa financial tondu ni ma andu atatu a mucio umwe ni ndithinire muno hari family tutingihota ona tungienda kwoguo no turie uteithio kuri edi wega matukundie maaĩ tondũ mũndũ ũkundagia maaĩ na agĩa gakundio maaĩ na mone kweri twĩna ibataro rĩrĩ rĩa gũteithio no njuge tũrehe mwarimũ woga haha tondũ ithuĩ twĩ gũkũ nĩ gĩcagi ingamu itũ gũkorwo nini mũno ta rĩu ingamu itũ nĩ ũhoro wa kahũa ona ndingĩrika tũrĩte kũrĩhwo kahũa kau mweri ũrĩa mwaka tũtirĩhĩtwo kahũa na tondũ ingamu nĩ kahũa rĩ nĩguo tũtegemea karia kanini rĩ githĩ mũtirakĩona rĩu na ithuĩ tũtikĩrĩ na ũhoti ũcio wa kũnyita ũndũ ũyũ kana wa gũtiga andũ aitũ ciana ici citũ kwoguo no tũrie ona kuona political leadership twĩna MCA witũ wĩtagwo Karo Madam Karo twĩna governor witũ mheshimiwa Kang'ata twĩna senator witũ Bwana Nyutu political leadership gwoja na tutikirio ni mheshimiwa witu Bwana Munyoro moke matuteithĩrĩrie na nĩguo at least undu uyu tuhote kuoya na njĩra nditũ to tutikwa tũrika na andũ a media no mũrakĩona haha haitũ nao ngiumĩte ũhoro ũcio nĩ mũndũ hamũtigĩ ũta kũingĩra gacirake haha ona ngari haitigĩ ũta kũingĩra kũngĩhotekeka at least nĩguo mũthenya ũyũ mathiko gĩkinya gaitwo tũmahiga haha nĩguo andũ makĩhota kũigĩra no tũkene nĩ ũhoro ũcio mũtigagĩkwame na gũkũ mũtegũkinya haha gĩikaro gĩkĩ tũkĩrĩ nakĩo so ũguo nĩguo gũkĩrĩ na no njuge itũra rĩrĩ no harburoti-inĩ ĩno ya ngũkũ no ya ndinini ũkinye mũciĩ-inĩ ũyũ haha wakinya center ya ngũkũ tourism center no ũkinyĩte mũciĩ ũcio na kwoguo nĩ twakena mũno nĩ wanguka na ũtwĩciria na ngĩa mũrathime mũno nĩ tondũ wa ĩrore maruta no nyende gũkũria hihi ndĩraigua atĩ mararĩkĩria twakorwo tũgĩtandia atĩ mũgatwĩra ciana icio nĩ cia gũkũ mũciĩ hemwe twaigua atĩ nĩ arahikanĩtie ũguo nĩguo tũrĩ ũguo nĩguo kũrĩ na arakoretwo ona mwendwa juzi na matiragĩikarĩte in fact tũrathondekaga gũthiĩ gũkĩhũra riboti ũgĩkũyũ na ona stage yo ndĩrakinyĩte tondũ marakĩmenyanĩte juzi na mũirĩtu ũcio na ona matirakĩrĩ na bamĩrĩ ĩngĩ marakĩenda gũthondeka bamĩrĩ yao noguo nĩguo kũrĩ nĩ ndacokia kĩũria kũratuĩka ndũgũ iguĩte atĩ he ũndũ ũrakoragwo ũkĩrwo atĩ ona mũtumia ararĩ mũritũ akiumane mũtino ũcio wega ũguo nĩguo kũrĩ mũirĩtu arĩ mũritũ na tũtiragĩtĩrie ona mĩoyo nĩ ĩra tũragĩtĩtie tatũ nĩ ũguo nĩguo kũrĩ mũirĩtu arĩ mũritũ ararĩ na nda machua arĩ advance na kwoguo ũguo nĩguo kũrĩ nĩ mũrakĩona rĩu ũrĩa ũkĩrĩ tũraria ũhoro wa andũ ana ona ti atatũ so nĩguo gũkĩrĩ ũhoro ũcio nĩguo gũkĩrĩ na no korwo rĩngĩ ũgĩtwĩra waiga wĩ waba gũkũ kwoguo nĩ wĩ bamĩrĩ na rĩngĩ kwĩna ciana ingĩ kana marĩa kwĩna ciana ingĩ hena irĩtu erĩ na mwanake ũmwe ena kerĩ sorry na irĩtu erĩ ũguo nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩhana nyina ĩ mũtumia mamuwa anake acio rĩ ena ciana ingĩ mamiwa
wasi na isi chirakuri usiku na mtu nani ina chini ndi isi ni sisi na siyake aire tu na na kwenye aliyari kana na kwenye agi utali horo agi aliyari mae mwa yao ni na kwenye na aire tu ele na agi shoki ijoke na zuda hani ni wakole mduli mwa na sisi na sisi kwenye dari na income to rukuru dari kentu rukuru hara ita wakirere akadame na leo covid yoka ni alugamiri yowera dari na income mtumia dari utagawira dari na income ugo komura horo akaria haha iyo niyo income ya utoka watu tukire hago ora tuzigiri ka tole hirole na no tuwe deki nyohoro akaho na ituturorerwo twa ikona kengo tole muhuko mandu tama mage ukato akihota kuyukiriria hanini dariria ndo ameha mara koroma ke makirore mwere ringi uri mugenda gukora mu support na atira mathiko ni mabangitwo kana ni maji ni gutanyo gutanyitwo na budget ya turona nekedo giri magana matano budget yetu ile tukionete transport coffin maundu macho bilu ya mocha likulia adono magakirea na kuhiona kuhana gukire na bisha igakihurwo guko so turakiona at least magana matano hava million no itaidia berocio ne guto turonete budget yetu ule akohiana yes na guko itura ile tutigeza kukinyora giri 50 kwali horo ama Familia mwere tu ni mwere tu mwere kinyera. Familia mwere tu wadwa chini ya gamono. Ono koto jirati yete kuhada yiteke. Nea duwe gamono ni maro kete koko. Na maro yiga mati yena dee nao. Mwere tu wato kuhuru kiyoro koko. Kogo nea duwe gantola neidi yena o. Na mati yena dee na. Kogo wadwa chio ode ya tato. Meo kuhuru kiyoro koko. Mati yena dee na. Kia lidia mwere hali yoke mutali liye. Uguwa kimele no mamuni itelele. Mudu hale kiria tungihoya o haria mudu ari ahutio ni uhoro uyu na ni uhoro kireho atemeite mi o haria mudu agiteithio ni mwathani kiria na kio tumuro hena kiria na kio atuteithie ni tondu wabiro kiria mbere yitu na no tucokie ngatho na kene kurathimu ni mwathani tondu undu uyu ni gukora giukire ti kwenda kwa mudu ni mubango ni ndu tugire wa shaitani twa ngai na kogo no tuhoya uteithio andu mehaku andu mekuraya ona andu aitura tunyitanire wiro uyu na niguo tuike bakuruteka yes horo wa mutino riu nduthi ngarire maguthani cia guthania na nduthi kwa kahinda gaka nigukoretwo ringi gugikwo thuthuria kana ciiko well ngari ya arahire mutino uyu mara wa police station na uda to cio kinyau ni horo wa insurance ni horo wa polisi na no tuende kihoto kionekane toru tamaru tamama ma noneka ukaigua watho no bediru hanini kwagia no horo wa liberalism so dosi yokero ro to dona ciana cito ciarera ine riagereire mare mutarato amine side yao na niko makuri one ngari ino kwoguo uguo niguo kwari one guthie mathia na Murang'a na ngari igicomoka na kugu ikimahura ne kamanina na he mudu ngari ni ringwa korirwa kiumia well ati mudu ngari ni matirio ndiru ngari ni cuma na nduthi riu ni amene bode ni mwire wa mudu adwa ngari uti mudu atirio no ngari athukira ati handu hanene nduthi yari yao nduthi yari ya mwana ya mwangi na no njogere handu hau horo wa nduthi iyo mwanake uyu ni mwanake uri utageria muno tondu ona nduthi ino ni mbeca aroete handu 300 ya gukomba cio ni murigonge aragura nduthi boda boda yo irare yake ona arite kindu kinini muno na besha icio ni acokete eka wega muno akaigira mutumia wake wira kuria Murang'a wa iratu ciguru acoka aku kabra kabra kake gakore ko gari kia thukuru riu arigite wira ucio niguo mutumia ne akore magia na muru wa na brother yo yake so ona gicio magara mata tide huku na ucio naguo no murigo ngi tondu no we ukinyiro niguo akire so uguo niguo kurari ehe wa poleni na gwici na mbere ha uguo ni rona na pa ha uguo na na beo ni otrathi na mbere ku support na na beo ni ukoro gituthomera ringi 0740 0746 660 003 yes iyo ni onaba iryo ungenda ukoro gitumote ithio wothe kuri family ino na jo ame dia me ni mugo support na gwa mone ku murathima yes eh tumota dikane ni dirona kadena kirio
tiga okira family no pole na gukimendithiria wega ihindaini riritu ni ihindairitu muno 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 na nikyo nawe hau mwiroreri umenya wa guide uyo na kwiragwo ni wega kunyitirira mundu riri na thina tondu ndumenyaga rucio ugaki atia na kwiragwo muthe ni nie rucio niwe kogo ni wega tunyitirire family no thaici maracakaya gutigwo ni andu atatu na noigwa nginya ona ndi kumenyete ni ndaigwa mwiritu arari muritu kogo ni mioyo ina iurite family imwe at once ni undu wina kieha kiinge muno muno ona ngiuka guku no ni andu uria guku mena kieha methikiire guku kogo wi hau no nyende support na namba yo na beno wi haho guturandika haho guo manyitirire na kiria giothe wina kio kiwona uko ni kinini atia we manyitirire na njue ngai ni gukurathima na kiria guku ko kimanyitirira nakio iyo niyo mbegu iria mundu ahandaga ya kumugitagira mogwatini kogo wi hau kiria guikio kamenya kindu kiu ndigo na ino thie ringi gukona mutino guo no ni undu wa kindu wa supportire handu he mundu wagire na mutino ta guku gigakugiriria kugia mutino na noguo riria weka wega ugeka na ngoro emwe na ngai ni njui ni ari kurathima ni ndikona kandi no ndu ngi Parkson oguo nani sisi thie hau ri ge juge ati gitumi kine ni gya ithue guka guku ni tondu turaruria family no turona ni me guku gicagine gutire na mbeca no igwa nginya ona kwa mati mari hitu riria muico tondu kwa ni kyo ni makoro mategemeire muno nona family no mudu na mudu mara kuona ngirehe bia guko ekurehe ringi igana 50 no igo mara fatara bia sigana mara fatara around degree magana matano no jitikanie na tondu miri 3 ti theru koguo rekitu ma supporti we wa we na we ona ngikorwo ina ngiri 10 hu guo we wi ngoro ya tha ti andu othe makoro na ngoro ya guteithania no ku mudu ona rugano ta ruru guo akahutio na he mudu wi ngoro ya guteithania na kwi angi nginya mariga wat me mudu he mudu ina murathime wega ena mbeca ona arigwo ni kwangiteithia nikyo tukaga handu ta ho guo tukarehe rugano ta ruru niguo mukanyitira andu taya muga support andu taya nawe ukegwatira kirathimo koguo namba maikirie kiria wina kyo hau guo na njo ngai wa mone ukurathima na kuri ona ma discard jaga aria me na ngoro ya guteithia angikorwo we ndurateithia tiga kwaria uru ni undu wa aria marateithia kyo uri arateithia ni we kiria agunikaga na uri arateithia ni amenya kiria agunikaga nakio ateithia koguo we tondu kora inginya aria maranegena ni aria matateithagia na nio maradiscard jira marateithia na we wi ngoro ya guteithia ni ngikwira tu ndukana kue ngoro guteithia na ndukana noge guteithia tondu mundu wa guteithia nake ngai ni amuteithagia na gutire hindi mundu wa guteithia kaga na nie ndi no ndu ngiguongera ni njita gukaranja wa gatu handu ni ha Chuma Moto Media yes na gwishi ya Chuma Moto Media ntu ngiaria na mundu ngi umwe yako he na mundu ngi umwe kana ku gate kigote micogi ugithie ugate kigote mu well ke mu hino shoki ya gatu ntu wa media na gucoke ya gatu ntu ndu andu aria maratu support ori ri maandu magirio support mu cio yo moge matomererie na ni tukumwira maundu mega andu a media ni mweka maundu mega muno ni undu wa kurehe ndeto na ikamenyekana matura maingi na kuuja kuguo ngai amurathime muno na mugiuke hindi ingi ngwicire muka hindi ya wira mathiko ni tukwirwo wega nyina uria tutanyitire briefly tuleta gutanya tondu uhoro ucio tutiri na kindu tungihota kuga kimoko-ini na koguo ni tukumenyithia muthenya wa mathiko na mwena mwena njokere ringi kabara gatingigereka atongoria moka magakwa maguku maita tu maiga tunini na ngai ni kumarathima sawa thengio muno ira mundu ngi wakwarania nwaigua andu ni marabatara support ine ne muno no igwa Chuma Moto nya madiko matifangite mwifanga no na muthe muthe twoka guko gwi Thursday na mutino hanikire on Sunday Mother's Day yari Sunday na mutino hanikire on Sunday muthe ni Thursday no igwa matifangite madiko na kire gitumite makwa matafangite madiko we mwiroreri ni gukorwo budget ya besa gutire besa no igwa guko na itura riri othe ringicanganithania besa tutingikinya ngiri 50 na nino njitikanirie tondu yo na gwito no gicagina ni guko kuhuana na ni njoyo ri andu mokaga makandika hari na na ari makaga kuruta tikwenda tikwenda tigari ki mugikomutani na support ikundu kana hindi yo ni mundu umwe murahurukia ni amuhumagia na ni ukora mundu umwe tu ni amuhumi tondu ringi andu mokaga makaruta igana kiria makarehe ringi mbembe tondu mundu ndari kindu gia kuruta na ni ena wendi wa kuruta ena wendi wa kuruta no ndari na kindu gia kuruta koguo wi hau ni wega muno u support family ino na njira uma support na mahoya na muno muno financially niguo tungithigo Chuma Moto tuigwe family no ya tuhuri athimo matwire andu mara ma support kiu nikyo gikeno gitu kiu nikyo gikeno gitu na nitukumamenyithia maundu mothe muthenya wa mathiko nitugoka nitukamenyithia maundu mothe muthenya wa mathiko tuke guku na tuigwa family no ni mura mi support kiu nikyo gikeno gitu gikeno gitu nituigwe
ni mwa support family ino kana hali ya hothe hena thina na ni njui na hali ya hothe wa support ngai nake ni ari kurathimaga na agwikira maundu manene nginya gukira mari ura expect ni agwikire na mirango ya kwirithie hingukite we urako ugiteithia wi hau uguo niguo niguo yes geto etere maundu ngitoko tukiaranirie nake aya gucia atire maundu ngitungiara kana hena ke githwara ni muthuri wi haha uguo kiatoe kia tugeithie na mugithina mbere go support na be ni we hau uguo turikani dogo igeta gutuma support yake 0746 660 003 marito kurehe marito kwandika nginya hau uguo 07 to kwandika to kumandika marito hau uguo haya tena muthuri ngi haha uguo gwici no wa mucio riketwaranirie nake uhoro waku tire wita gwatia kamwe Julia simirego wa mwangi mwana uyu rikitie ciana icio irikitie gwitwo ndi baba wao beguka wao itondo mwanake ndikire akiri muri wakwa na nituhutetio handu haraihu muno wa gutiri undu turahota gwika ona gutiri undu turahota kumenya tiga no ngai no ni ngikihoya ihoya mundu wothe wa wendi mwega mundu ngiigua uhoro uyu anyitwo ni thayo wa kuhota kuheana kanyamu gwake tondu wira uyu ni muritu muno no ni ta njogu igwite na njogu iyo kumiukiria ni wira muritu muno na ni undu ukite tutereharirie na tutarari mubango-ini uguo no tutingigite ti uguo ni kuiganira turenda tuiganire na andu aria othe mokite guku o mundu na njira yake tukorwo twina gikeno ni tondu gikeno gitu ni tuhote kuhurukia ciana icio tondu ciana icio ni citu na gutiri kundu kungi tungimatwara ni ingikihoya o mundu wothe turi thiini wa bururi uyu wa Kenya ona akorwo wi kundu kuraihu ona akorwo wi kuria gwitagwo Amerika kana ni naku witikire kuona undu ucio ati no ukorwo urawe uri na thina ta ucio ni tungihoya uteithio na uteithio ucio ni turawenda muno na ihenya muno ni tondu tutire na kindu ona kimwe twiigiire turakorirwo tutari ona kwiharirria ni turakiuria mundu wothe ungiigua uhoro uyu kana igue ukimemerekio thiini wa media etikire uguo niguo kuri na ndakae kugia na nganja ni tondu uguo niguo ngai ekite na ngai ndakararagio no toria we uhandaga mugunda waku ugathii kuo ugakora mbembe ni ikurite ugacema ukona iria ngoro yaku ikwenda noguo ngai nake ekite nikio turakiuga ona turi na maithori tondu mwiri na thakame igitigana ni wira muritu muno mutusapoti na mututeithie na ngai witu mwarikia gwika uguo no ekuona ngoro cianyu na oe no ukateithio tondu ihinda onawe ni ugakinyirirwo uthii thabari na ngai akurute kundu kuraihu muno muri andu aingi na ni ugakorwo na gikeno na ni ugakenaga ni tondu wa wira ucio warutire tondu kindu ukarihwo na kingi ni undu wa wira waku koguo mucio ni turahoya mugerie o mundu haria angihutio ni mwathani etikire tondu ithuothe turi ciana cia ngai na mundu wothe ungiteithia eragwo ati ni ngai ateithagia ngwatio uguo turenda mugerie muno ungiigua wahutio uheanio kindu giake na namba iyo mwaigua twakiirwo ni andu aria marikitie gutucoke guka gutucerera a social media mukimere onao thiini wa wira ucio wao maitite wira mwega muno ngai amurathime na amuhe thayu na amuongerere ingi nyingi ni tondu ona inyuĩ mũkĩte ona maũndũ maingĩ ũguo nĩ kuga nĩ thengio mũno mũndũ wothe ũngĩtĩkĩra kũheana kĩndũ gĩake kana kũruta gũkinyithia makinya make gũkũ gũtũhe pole ona ihoya nĩ tũkuga nĩ tũgũcokia ngatho mũno na nĩ tũgũkena mũno na nĩ tũkera mwathani tondũ gũtirĩ mũndũ tũngĩhota gũcokeria ngatho o tiga mwathani tũgeta amũteithie hĩndĩ ĩrĩa ĩhatĩka-inĩ nĩ wega mũno na ngai amũteithie inyuothe mũrĩ gũkũ mũciĩ ũyũ mũkĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũcio tũnyitĩte na mwĩtĩkĩre ũguo mũrerwo atĩ nĩ ũhoro wa ma na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka tiga o inyuĩ enyewe
mugututeithia thengiu muno thank you very much to akina muno kwaraniria nawe na koguo tugakuririkania ugithina mbere go support family no ugithina mbere ku maikiria kiria bina kio hau uwe we guko bururi ni we ku jai to kacia Kenya mundu itagwo Nyokabi madam Nyokabi najiraga hindi atwathi handu ndiwa ndu mafatara go support at least ukamwiraga ikya kindu kinini na ngai wamwe akurathime madam Nyokabi kwa mwana USA kiria bina kio ona we guko bururi ni kiria bina kio kwina mundu ngitagwo Ann Davies kindu magwete ungikorwo bina ciringi yaku hau uguo support family no niguo at least murigo uyu korwo kimahutha huthira ejoe modo nimegukorwo makiagerera chuguko kundu kigaine ta nguku guku ni kigumo Murang'a county na niwe gajararia togoria guku muno muno thuricho mahanu aigwa ni agweta togoria guku na ni maginya gafaraka gurakora kiuga haho guo ni gafaraka ru muno ona andu mayuka ringi guku mayuka machakaya gatira ingireka ona ugikana ngari ndiringi ingira koguo na muno muno atari uthaici ni ona ni kurite na ona kahana guo riu kinjireria mburi raurite ne fiu kiana atia koguo niguo niguo ndiga magiharirya munya ya mithiko ri ona ngari ciaga kuingira ni getha ona andu matigana kinyoroke makiingira niguo niguo yes governor wa guku kangata MP tago women rep etago atia Betty nyoro munyoro na uge na Karo MCA yes koguo inyuo the ukai munyitire family no kai mu support ngiri magana matano tibiani ni chuma moto ndoaigua mangicanga guku matingikinyia ngiri mirongo itano na niguo ni no jitikio na mirongo itano ni nyingi ni gukora guku na megwika harambe na gukinya nginya ngiri 20 nima na tikwenda matire koguo wewe hau na wena urarora mpesa balance yaku akora ni ngiri igana ri kindu na kuruta tu ciringi ngiri imwe ukona ii hinya tu kwihandira mbegu handu ta haha ati ati utairie mucio uyu no ni undigithagia muno tondu gutire hindi pattern ke ngwire na nda ni ngwira uguo maita maingi gutire hindi kuheana kungituma uhare kana wage na mundu wothe uheanaga ni onaga na hindi hothe waruta ati watua guteithia ni wonaga kindu kingi na ni wega muno mundu ugateithagia hari ona henda habataro uteithio genuine ta haha ni wega muno gunyitagira handu ta hau niguo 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 na nikio twa hena na beo muthina mbere go support na beo ntwa miandika hau uguo ko guthina mbere guikikire bina kio ni joy odi mekuru magirite ndigu cie hena ndu ngitukongerera chuma moto media ni kurikiria turarikiriri kana ni kurikiria ru twarikia na mukoro mugi support family no mafa gohoro wa madhiko no tugoka hana tumucokerie gatho ni kuma support tondu thaici matifagite madhiko tondu matire na besa niguo nona na matingifaga etoruna magifaga madhiko ni matire na besa cia kuria cia gufaga kiria maudu mothe tondu hedi ya madhiko ni gufatanagi maudu maingi muno kuria mathanduko kuruta mere kuguo kuruga ki no ndu ngi ni waigua nginya mwana kio cio kwaja kitu kia hutia muno chuma moto ni ati nginya nduthi arali na unwa ni gukobara mara akoreto akobete niguo akorwa githa besa siago siako irugamira kuruga mi family yake wega ona koguo bado hariona thi hariona iguthari ingi hariona iguthari ingi ri yakuri hathiri ucio wa nduthi ona koguo ma supporti na ngai wa moyo amurathime kuma guku kundu gukiukaine ta nguku guku ni kigumo Murang'a county ni jitagwo Parkson Chege wagunya na jitagwo Karanja wa gatwa na ni handu ini ha chuma moto media mwena uri ungi wa camera twi na mundu kiukaine ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na haria twikire na mundu kiukaine ta muthani wa maina na ni kuma kwa DJ Sony M niguo niguo nego sio ni otukire na muthenya wa umuthi na ngai amurathime muno muthi na mbere na gutwirorera na ngikowa irorera video no then and subscribe ite guririkania ni wega muno uko kihutia subscription to rutiri kindu ire hagio na tukenaga muno ni uguo muthi na mbere na gutu support na uria twa mukaira mu support andu muti muti twangushaga kina Pastor Samuel Thuo kuma kuria mwana wa US ni mutukenagia muno muthi na mbere na gutunyitirira na ni njuwe nginya family ni mukumunyitirira na ngai guthi na mbere kumurathima kumurathima tumwendete muno nginya muthenya ucio ngi ngai amurathime Yeah, I'm out of here.